Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo kigongona kia mũcio wa matu-inĩ nĩ tuoka mbere yaku Mwathani mĩaraho ĩno mĩega. Nĩ tũkwenda Jehova gũka mbere yaku Mwathani tũgĩkwambararia nĩ tondũ ũrĩa makwambaragia Jehova na nĩ waga ithenya rĩa kũmambararia. Tũrarai wega ithuĩ tũtirĩ ateti arĩa metaga andũ othe Wanjikũ ona ithuĩ barĩ Adamu twĩtagwo Wanjikũ handũ ha Njoroge. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Kai moigwe ũrĩa twahinyĩrĩirio kwagĩrwo kĩene o nginya gũthitũkania aya nĩ awathoni rugĩrai ageni nyama matumbĩ o nginya mĩkorogo tũgakĩhũrwo nĩ mũcingo nao awathoni-rĩ no gũcamacama o nginya makanina thani ng'ima. tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Na ithuĩ Wanjikũ akĩnyũrũri tũgakĩrwo tũkahatĩra mbũri na ngũkũ na twageria kũingĩra nyũmba ĩgagĩtuĩka haro tũkĩgirio nĩ agathoni magagĩtwĩra atĩrĩ eheriai gĩcoro na gutu nyũmba hatikĩrĩ horo muoya ũrĩ nda. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Nao aciari maigua haro tũgakĩingatithio nĩ a matarĩ thoni thiĩrũru mũke ageni mainũka wathekanaigari na kũmakania tũmarũru tũkoraga thaburia na thani cihũrĩte gĩtheri gathoni magathwo nengerai hĩcio gĩtheri. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. mũtumia witũ na ti kwenda gwitũ nĩ gũtarũkĩrwo no ti gũtarũkĩrwo nĩ hakiri nĩ gũtarũkĩrwo nĩ nguo ona harĩa thoni ciarũme cirĩ igoti ici citũ cirĩ thithi-inĩ. tũiguaga makĩaria cia fashion tũkorania kana nĩ fashion kao nĩ iraka ona inyuĩ nĩ mũĩ wa maitho ti wa rũthiomi. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Nĩ tũkũmũria atĩrĩ kaĩ twaringĩrĩirwo nĩ mwana tũngĩtukĩrwo ũmũthĩ tũkiuma igongona rĩa gũcokia ngatho tũtingĩrarĩra gwa gathoni tondũ mekũria atĩrĩ Mountain musical ciunagwo rũkomo kĩmenya akamenya rekei tũrĩhũra na mbura na nduma. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Tũtanariganĩrwo nĩ tũkũmũhoya na gĩtĩo mũkĩmeta minji tiga waigũ twĩtaga ihĩ ona kaba mũtwĩtaga imwana ona inyuĩ tũma haha-rĩ mũtigatigwo mũkĩrania atĩrĩ ihĩ icio njega ũguo nĩ ciakũ thiĩ na wega na tigwo na wega citingĩgiria tũkonana rĩngĩ. Ui, tũtikuga mbu tondũ na tũngĩmiga-rĩ tũtingĩtĩkwo mũkuga nĩ karĩa konire Ngarĩ. Tondũ yanjagio nĩ nyene MCA njamba mwene igongona na atongoria othe matongoretie nĩ rigiji tũgeithiai cia mbũri nĩ hĩa. Public demand. Yes. Here. Thank you very much. Asante. Tupigie maboys makofi mazuri. Tuingia katika kaunti ya Nyandarua, wadi ya Shamata, endapo siku iliyosubiriwa kwa hamu na hamumu ilikuwa imetengwa ili kumpa Mungu manani Mwenyezi Mungu sala zake za shukurani kwa ule umbali wote amekuwa nasi. Nikiangalia pale mbele na muona mwakilishi wa wadi Ruben Gitau Jamba, tena na muona kada yake Seneta Medhu, mimi nasema kafa Medhu. Upande mwingine na muona Rigathi Gachagua DP, nasema bora mtu asiguze mlima.
Katika uwanja wa Shamata, wakaaji wa eneo hili wamejaa furifuri, jambo ambalo ni kushikana pamoja kumpa Mungu manani rabuka shukran kwa ule wakati wote. Kabish, hivyo ni kama kusema tamati. Kutoka katika kaunti ya Nyandarua, langu ni Kamande Ian the Paragon. Asante Pambio waraka sana na Mungu atambariki. Bora usiguse mlima. Ndenda kwaria atiriri, mundu umwe tu no atume kugie na ugaruruku. Bwana asifiwe. Na mwitikie mundu umwe tu no atume kugie na ugaruruku. Hindi iria muthuri Mugathe Rigi G ari gakona-ini fulani nditwetereire agwete mugambo tuonanie marakara maitu, no agitwira kirai na mundu aigue ai murakaru muno anyue mai, aigue mai matiaiga aine rwimbo. Mundu umwe tu agituma bũrũri ũikare wĩ mũhoreru. Mũtikaigue thĩna tonjũ mũrĩ arakaru mũno tũkĩhoera bũrũri ũyũ. Reke Ngai ũthamani ciake atĩa, mũthenya nĩ ũgũkinya maciaro meke atĩa, anyitire hĩndĩ igaciara kĩndũ kĩ, mũthenya wĩ hakuhĩ mũno. Rekeire kuonererio nĩ mũtongoria witũ, ndareke ngwende harathire wega mũno nĩ ũndũ wa Rigi G kũhagũrwo. Atana hagũrwo macindanaga no mũnene wa kĩrĩma no kĩ ũyũ akauga nĩ niĩ ũrĩa ũngĩ akauga nĩ niĩ. Rĩu haha hatirĩ mũndũ wĩna nganja mũnene wa kĩrĩma nĩ ũrĩkũ. Hatirĩ, tondũ nginya ũtarĩ harĩa atwĩtũkire nĩ tũreka atĩa. Atwĩra tũine mũnene arĩ ũrĩkũ. Mũnene nĩ ũcio. Rĩu korwo arĩ o harĩa tũngĩrongera-inĩ cia nũ mũnene, ciara nĩ ciakiuga nĩ gatu karahĩtũka na nĩ gegũthira. We have a problem. Mama anatuambia SHA ni mzuri, SHA ni mzuri, watu wanapiga makofi, SHA ni mzuri. Dakika kidogo Adani ni mzuri, Adani ni mzuri, wanasema Adani ni mzuri. Dakika kidogo iduka kama Adani ni ba, wanapiga makofi, Adani ni ba. Kind of leaders we have. Bwana asifiwe. Andu macagũragwo nĩgetha manyitagĩre mũndũ ũrĩa wĩ mbere yao. I have my deputy here Chidiko Gathii, nĩwe mũnini wakwa. Tiwĩga njĩtagio mũgathe nginya mahĩtane mũgathe ngono tũrathiĩ oro ũguo rĩ. Rita rĩrĩ kanitha ndũnekĩra ũrĩa kagĩrĩire, kana nĩ gatira cama wega. So let us have principled leaders nigetha mahote gũtwarithia maũndũ maitũ ũrĩa magĩrĩire, na Mwathani nĩarĩ tũrathimaga na Mwathani nĩarĩ twĩkaga wega. Nikimalizia, I want to prophesy. Sema amen. I want to prophesy. Tunajua tumepitia magumu sana, magumu sana. Nĩtũkĩra andũ-inĩ matarĩ tha, nginya mũndũ thibitarĩ no aratindĩkwo, nginya mũndũ auga tiga ũhoro no aratindĩkwo. Gwitũ Gĩkũyũ-inĩ mũndũ angĩrũnda ndahũragwo thĩ. Tumepitia mengi, lakini kuna jambo moja I want kuwahakikishia wote, anzia Rigi G, akina Metho naigua yatwo gĩtungati na wengine haindo kwenda kumwĩra ona gwathi atĩa ĩra ũcio ũngĩ ona gwathi atĩa wamwĩra mwĩra rũgame na igũrũ. Yarũgama
ndau no cireme no go tici cia metho Rigiji usijari. Our God is a God of another chance. Na Musa ndigera atuike mutongoria mwe ndego twarwo werũ-inĩ athondekwo wega. The future is bright. Rekei tukiuge atĩrĩrĩ, ona twathĩnio, ona twanyarirwo, harĩ ũndũ tarehana, ĩyo ũndũ tarehana, tũtiharagana, na mũgacokia, tũtiharagana, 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 mwathani waiga, tũtiharagana, rekera kĩrore, tũtiharagana. Tokoharagana. Asha. Nwate tokoharagana. Asha. Asha. Getaule koharagana. Asha. Utigiharagana. Yes. No itware ku ni borigiji araigia no ithuetwe. Twekuo. But we shall keep on praying for this government. We shall keep on praying for this president. Sifiwe. Amen. We are going to pray for this president, and we are not going to regret as a church tulifanya hii serikali iwe. Mundu angiciara mwana akwe coka gorire agaciara o. Ugo thingĩtinda tukiwa nĩ kwahĩtania. Vile tutafanya wakati Saul alishikwa na zile, mtu mmoja alituambia zimeshika wa Kenya, simnakumbuka? Sasa hao walikuwa nazo. David there akampigia kinanda anaho. Kwa hiyo sisi wachungaji, bwana Rigiji, utupatie nafasi andũ tũmahũrĩre inanda, andũ tũmahoere, tondũ kũmatara matingĩigua, tũmahoere tũrĩkie mĩaka ĩno ĩha tũthiĩ 2027 rĩrĩa tũkonania marakara maitũ. Tũkorera mũhathĩtwo na mwega wanyu, ndauga tũhore na tũikare wega, na ndĩ ũmwe wa arĩa mekũmahũrĩra kĩnanda nginya ngoma igũagũe. Na inyuĩ hunjia, tondũ mwaiguire mũndũ nĩoiga kwĩna ngoma kũndũ kũrĩkũ? Kamu tinaigua mũthamaki endelea wani na mbere aiguire kwĩna ngoma gwake, na andũ nĩmegũthira, andũ mehingire magĩkĩra makũnia makĩhurĩria mũhu Ngai agĩcenjia situation, andũ mathiraga after 40 days magĩtũra. Mũtikanoge kũhoera ngoma icio tũreguo ciĩ wa bũrũri ũyũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ mũhoe ta ũrĩa Ngai ahoire Ayubu. Shaitani akiuga nĩegũthiĩ kũmũgeria, akĩmwĩra thiĩ ũhutie indo ciake ciothe, no ndũkahutie ngoro ya Ayubu. Ngoma nĩ ciũrũ ĩtikia Rigiji. Mũiga mahoya-inĩ akorwo mwega, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũthamaki angĩgũrũka. Mũthamaki, mũhunjia, ndagĩtarĩ, mwarimũ nĩ andũ oru mũno mangĩgũrũka. Tondũ ingĩnyitwo twamithĩtie haha na tikũhurũka mũhurũkie nĩ ngoma ciekire. Ũguo na inyuĩ hoyai ndeto icio cikinye hau thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na ritũ na rĩa Mũriũ na rĩaũ ya Roho Mũrathime. Amen. Amen.
Onesimus Gogoyo. Mko sawa? Mimi naitwa Gogoyo, mbunge kutoka Kajiado North. Ya kwanza nataka nitangaze kwa hii mkutano, warushe tear gas, wafanye vile watafanya. Hakuna mtu atatuzuia kufuata hii. Hakuna. Jambo la pili, huyu seneta wenu, unajua anaitwa Betu? Mungu ni mwanaume. Kwa kutuita tukuje tushukuru Mwenyezi Mungu pamoja na yeye. Mimi niko na mambo mawili nataka niambie hii serikali yetu. Ya kwanza, wacheni kufanya vile Moi alikuwa anafanya. Wacheni tabia ya kutishia wananchi na viongozi. Wacheni tabia ya kulazimishia wananchi vitu ambavyo hawataki. Nataka pia niwaambie mlichaguliwa kwa hiari, sio kwa fujo. Na hata mlete fujo kiasi gani, Mwenyezi Mungu anatusimamisha. Nitoka Adoba Magina na Ikamushi. Nikienda kumalizia nataka niseme hivi. Hata wafanye vile watafanya, haitafanya watu watunge ng'ombe yao. Kajiado tumesema ng'ombe yetu haiwezi kuduma. Nikienda kumalizia, wale wanasiasa wote ambao wanafuata William Ruto, muendelee kufanya vitendo hivi. Sisi hatuwaulizi. Wale wanafuata Rigiji, si muachane na sisi kwa amani. Watu wanasema kiongozi ya mlima na kiongozi yetu anaitwa shika vijana wetu kwa sababu wameposti sijui picha ya mtu amefanya nini, mtashika hao watoto wote kuwapeleke jela. Mwani mtashiana shito na mwashioraga amwatimina waijue kule matigari makai kai yagetika mbele yake kete ayo mradi mame mwene tashamata wa County Assembly ya Nyandarua. Adosamata kwenda mosho na kuenga. Ende bwana. Nyuma yogona ya MCA wito ukazokia gatho. Tukiana gayo haha na twahoya na twabisa mtu. Ukwenda kubatere. Indalele tongana na mutokoria wito. Niti seneta medona tokoria othe ya twinao. Na wewe ile kagatia. Na mugira bena kukana. Senator Wamurawa John Yetu. Tunakataa kunyanyaswa na tunakataa na hatutakubali kabisa. Na sisi kiongozi wetu ni Rigiji. Hata mkimeza wembe. Mimi nataka niseme kitu kimoja, kwamba sisi kama Wakenya tunajiuliza maswali
watoto wetu wanashikwa na kuuawa. Pia kazi inarushiwa naibu wa rais wa pili. Hawana heshima. Haya ni mambo ambayo tuliyaona miaka 30 iliyopita wakati wa Moi. Sasa mimi mnashindwa hawa watu kutoka sehemu hiyo, kwa sababu Moi alitunyanyasa. Sasa William Ruto anatunyanyasa. Je, hawa watu kutoka eneo hilo wako na shida gani? Na tujue ni nini kinawasumbua. Tumekana koma dia konu ya siana siao. Siana siana itikana kireli ya modu. Na nekele kanero ate toera yoera kaito to kaiga muadani oto herma ya maito toreyo to era matekiate. William Ruto akireyo ne bodo to uru akiyata miaka iko yana utaudike gokire liga wao toera siana sito diodina bel konyito na kura kwa sito ro keruta ila diwara chagua ndio kungete tio dia koya na tutiago na hizo ni toko vitara mtogole mtogole kwa katolo karato kamudike wana wotora na motora lei ito moyo merelia no leo tena kura tafadhali moya kura ndio kile kisha mranga ndio kwa kujina kwa kati ndio na heshima haya wewe ni mtomboraji ndio kila nashukuru sana leo wanatoa roho na ndio mko mjitera ndio kwa mjitera